Itua rĩa majaji atano a igoti nene aramithi rĩa gũteanĩria riboti ya BBI no rĩrathiĩ na mbere kũiguĩka ng'ongo na gũtumũra mawoni ngũrani. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte nĩ ararakĩtwo nĩ itua rĩu rĩa majaji acio, no agathaitha andũ matikae kũrĩtetia mũingĩ-inĩ na kana gũtetia majaji kana igoti ona mategwĩtĩkanĩria na itua rĩu. Odinga augĩte ta ũrĩa o mũndũ wothe arĩ na rũtha rwa gũcokia cira riko, angĩigua ndaiganĩire nĩguo megwĩka, akiuga majaji acio atano nĩ marahĩtirie itua-inĩ rĩao, na rĩu gũcokia cira riko nĩyo njĩra njagĩrĩru ya gũteithĩrĩria magoti ma bũrũri gũkũra, akiuga BBI nĩ ya gũtura mĩeke kũrĩ Akenya othe na kũrehe ũiganania. Na arĩa maratuĩka mararetwarĩte cira ũcio igoti-inĩ nĩo mararĩa mbere gũcerehekea. Kinyona huko ira nĩ marokete kũmuonia atĩ nĩ mũraiguire jaji ũrĩa mararutire wĩra wega, tondũ mecirĩtie ũrĩa megũthiĩ igoti-inĩ kweheria president. Nĩ mũkũmũgitĩra? Ona twathikĩrĩria ruling ĩyo tũrona tarĩ rais ũratũrayagwo, nĩ tarĩ trial ya Uhuru wa Kenyatta thĩinĩ wa judgment ĩyo. Njũrie no judges aitũ makaroraga kĩrĩa gĩtagwo the national interest kana the public interest. No twende tuongererwo constituency, tondũ tũtingĩkiuga arĩa mena matarĩ aingĩ mũno atĩ matunywo, ithuĩ nĩ tuongererwo. Rĩu twagĩthondeka proposal ta ĩyo rĩ, twahĩtĩria ũ? Hakĩrĩ kĩhoto ona igoti riuge atĩ nĩ mahĩtia, atĩ nĩ unconstitutional. Kĩu nĩ gĩthũngũ kĩrĩkũ we? If those judges have made a mistake, let's go to the Court of Appeal and challenge their decision. No nao atongoria amwe arĩa makoretwo makĩregana na BBI maugĩte majaji acio atano marokire kuonania kĩrĩa o makoragwo makiuga no makaga kũiguo. Na twĩre Junet na aruna ao arĩa maraugire nĩ magũthiĩ Court of Appeal, andũ a Kenya marauga mũtige kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ. Maũndũ mamwe me thĩinĩ wa document ĩyo nĩ maũndũ mangĩhĩtũkĩria mbunge tũtagũtwarĩra referendum, nigetha andũ aitũ matigakorwo na mũrigo mũnene wa mbeca. Na mimi naomba rais na wale wengine wote, they should not appeal against that decision. The courts have said the power is with the people. Changing constitution belongs to the people, not the executive. Hii mambo ya kwenda kuappeal BBI, it is the wrong thing. What the judges said is right and the time is absolutely wrong. Na jukumu la uongozi ni kuficha disappointment, kutoonyesha hasira yako hadharani. Maya magĩthiĩ na mbere, atongoria hamwe na mũingĩ wa wadi ya Igwamĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩa ĩngĩragunĩkire na kuongererwo gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge korwo BBI nĩ yahetũkio, nĩ matetetie itua rĩa majaji acio atano. Ũguo nĩguo tũretereire ithuĩ, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩhetũkia katiba ĩno kuma rĩrĩa yanjirie. Kũngĩkorwo kwarĩ na mahĩtia, BBI from the word go rĩrĩa assembly yahĩtũkirie ĩtanathiĩ bunge national assembly itũ no rĩa magĩire kuga harĩ handũ hena mahĩtia ĩrogamio nĩgetha kũrekebishwo. Na ona arunao a taũni ya Nanyukio gũkũ Laikipia matabanĩtie mĩrũrũngano ya gũtetia majaji acio, magĩtetera thirikari na kuga atĩ mũingĩ nĩ waheanire mawoni maguo megiĩ BBI mũgarũ na mũrũgamo wa majaji acio atano. Ithuĩ ndĩronire majaji makiuga atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ĩno ti njega tondũ ona ndĩnethiĩ public participation. Ithuĩ twĩ Laikipia county twekĩrire ngari maguta tũgĩthiũrũka taũni ĩno tũkĩraga andũ na Laikipia yothe atĩ andũ moke mũthenya wa public participation. Ithuĩ nĩtwekire public participation na andũ magĩũka makĩruta maoni mao na maoni mao magĩikara hau. Angĩkorwo nĩ maendaga maoni mekĩrwo rĩ, mangĩraheire BBI ĩno chance ya kuamed. Kamĩtĩ ya gũtereba maũndũ ma BBI yugĩte Jumatatũ ya kiumia tũranjĩrĩria nĩ gathiĩ igoti-inĩ gũcokia cira riko gũtetia itua rĩa acirithania acio atano a igoti nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.